Mirengetine. Exactly. Yes. Mambo inakuwa sawa sawa. Ogana ohana guhana nikugabe drari Homa Bay. Yes. Dithiete kou. Ama barari Homa Bay uti utokete na ruhara. Yes. Utirendaga itheru. Asa. Kou reke tuge ni Bosnia Herzegovina. Kou ni kula kwa uhoro wa Namugambo. Yes. Wezi anu waiguaga ndeto icio wa Namugambo. Wenye itikadi kali za kidini. Itikadi kali za chama. Za kidini riu ni za chama. Matindika andu acio muno. Matuchinira nginya matakaya. Matugurariria ndereva na reporter. Tutiri akenu. Aca. Tondu riu na maundu macio ndiramanyitithania na uhoro turakeiguite sponsor. Nie ndiramanyitithania hau. Koguo ekoro hihi no kono kiugo ki sponsor ri tondu ngari ici ni ituraga ithiaga kundu kuingi irari karau ikoretwo micemanio kundu gutiganite ugikinya ati hinda riri ati kuragwetwo sponsor ati ni hindi cigutuika ati ndi cia kimundio ri na ithiru gukiona no hakorwo hena kaundu kau ngenda kunyitithania nako. No riu tukiuge atia tigo tukiugire mwathani ni mwega but Kenya is becoming a ripe ground for chaos. Na ugakorwo ri undu muru muno ni tondu angikorwo ni hingo turambirire na tutingirite ona kihinda kire tugaga ni kia campaign. Na ugakiona ati presidency ni ciagithii cicetetwo cia uhoro wigie gunism. Na tari kuruta Homa Bay ri tita kuruta Nairobi thiini ati kwina kabira nyingi haha ni kuoguo ni kuga ati ni mundu urokirira mundu uri ungi wao. Na endadere ciragio horo ucio ndiraricokire kuririkana maandiko maugaga ati ni ngagutha muriithi na cio mburi ciothe ni ikahurunjuka gona tai kundu kuu mundu ule waragia ndu nake ni ahurukire mburi riu cimetawanyika muriithia guthwo muriithia ringwo ri mburi ri cia hurunjuki ni hurunjuku by the way on a serious note. Tondu taru ungikirona ri korwo ni hinda riria mutigairira irari muoyo ri kiugo giakoragwo gikimwe just one. Riu mundu takaruma arari uri kwenda ona kurarigithia niki atari munyite nundu wa maundu maria araririe thiritiria araheanire but you see watho riu tha ici bururi wa Kenya ura apply wo selectively kuraringana uri mwena uriku no tugakiuga no tukwiyumia tondu muini wa rwimbo aratwirire atiriri tuturagio ni kwiyumia na aracoka arongerera tha cia Ngai. Anyway, how was your holiday? You can call it so. Holiday thiguthie kuhuruka ndiko kuhuruka goko ndiko ici holiday cia ni kuhuruka gutira kuhuruka ilikuwa poa sana. Saturday ndari kundu gwitagwo Mazira kundu gwitagwo Kiaruhio ndathiete otho ni mwena ucio na andu acio kundu kuma kindu manangeithi nyingi muno o mundu wacemania niguo ona kuhe muthuri wa njiri specifically ukiria kija uthi ugeithia Mansaimo mwire njitagwo Ojwang Ojwang ni ritwa ria gwitwa kana ati aturaga wira-ini wa matatu agikinjira ati ni kwatuirirwo ritwa riu ni wa Ojwang uria wiraga kuhuruka ati tondu ni aragia muno riu agituo Ojwang akinjira ucio agorire akinjira na ndukariganirwo ona ni ngukwandikira handu na andu akuma kindu mangeithi nyingi muno ngageithika batia gutumire cia muthoni mandu magaciothe hamwe riu ngiokitura ni twageithirio muno tondu ndirona muthoni tare na kurakara azokete kugea na feelings ndirabe was a problem mudhalisia kana nyumba demo atia mundu itagwo Kivutu wa uri omwe Kivutu uri omwe na bro uria wa Marago Plaza acio ni manjiri na wire mso ni tukenaga muno rire tukumuigua githeka na kuthutha muthoni andu acio ti andu arika riaku ona ni akurugukira kata maita maingi ni wikaga wega tondu micio yo by the way ndithekagwo andu maikaranirie matithekanagia riu ngihura nginya njuku mucio ucio no ngihura njuku andu makwiroragirwo uguo ona
ule mundu akira gwendelea waliga waleke ne panganga ciana ko micio ndithekagwo ndiri atie koragwo ekirite oguo ni taitinga ria horire na rikipakwo kindu kia muthemba ucio riu nikio ngwenda ngwira Muthoni andu acio ni akuru na ni akuru nginya gukira kata ti akoro kungira no thie na mbere kumathekia thie na mbere guthekera ha nigetha magakenaga ngoro cia wigega atia igaikara ingenu igaikara ingenu ko makindu mirenge ithio nacio great yes reke tuge weekend yo ni kwa heha ndio kana nwe kukaratina ni kurahehete kurare kuhe kuna especially area ni area ya Macani koguo kuguko kuhehete throughout ona muthenya wa ira ri reke tuge ni kwa heha tonde na thuri ari maranjiria atiriri Simon we nie ndie thambire Saturday no muthe nigero na taite gwithamba ira ndikora kira gucisia rucine ati muzizia wa mbura ucio arari muzizia wa heho yes temperature igacoka thi I think in Kiambu they were almost 19 yes olgucia kandira sekete ndona 19 degrees Celsius niho irari yes nikuwa ira nikurahete na by the way I talked to two gentlemen and they told me that it's like they are not going to take bath. You don't have to do every day. Yes. Taru nyumba tere ya kujowiri. Ndamekera mathabu ngona ina kindu ta bedroom 5-6 ri. Kuni kodu wa utindo kigio ni nyina ngari cia na ireketia guthi. Ate no nginya withambe ate ni akuga akanureka atia. Ona gikiriga gukani uturaga kou. Ciana ciarikia guthi. Nemo kona ngia mwase bale mugari he otola goku Wadi fast bro la agaikara ground bro bro na mathaa maria manyu ne opposite no gutwikire ate hi ate ciana ne iroka mwale mwagaikara hamwe ciana ikona hamwe nigetha mukigeithanirio hamwe rabatara gutinda ati ati muthenya ni urethamba sa ukigethamba atia okay how in fact let me tell you without muthenya ko in fact on even scientifically is very wrong niguo maugaga maugaga ni uru ndogo gwithamba muthenya muthuri ni kuria guku ithu turuta mawira maritu nginya gwiciria ni gutuma mundu athirinde Kenya ndoe gwiciria na kire ora ciria de mbeca na mbeca ikaga utuma wathina gwiciria itironeka haya asante sana na karibu o muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo na Kata amodo oinete auga akiriganiro niki ni ugwati kana uga ate no watoro niki kiriganiro ni ugwati kana kiriganiro kana kinyararano ni kinyararano o ko tikiriganiro ni kinyararano no muga kiriganiro no taki no totoreka thiguo kwira no haria tukinyite muthuri ri andu nimekwenda wikara makiririkanaagio twae banga undu nawe ri ni wega ngaikara ngikuririkana kuririkanagia riu ri kire getuma ngwire okuo ri ni kaundu gekikire tiga Saturday ndo rathirire iri engi muthuri ri makibanga na thuri maiganona ni magathie kuona ithe wa muthuri umwe so makibanga na makirana ihituri athuri atano ri no twike atia no tuthie wacoka makirana atiriri hi handu aguthie turi athano ri kitwetherere ona ki ona arata and then in the process ni ndu mabangagira maundu ndie ni wa mona kaundu gatauma fomo nduma ho mwe macohi-ini manyu ni kubanga mureka atia murabanga maikirana ni tugathie magicoka ho makirana atiriri handu hatuthie kuria wona twathie kuria horo wa kurugana cia thire cia ikurukire ri ithuire niga katutangietha ono kone ngoi mai tugathie nayo twanyita tugathie nayo ithue tukaroka twithinjire tucoke tutindanie na twarahe na muthuri uriku muthuri ucio na muthuri uyo magicoka makirana atiriri ona gateni kana gatwendi kana gakiria kangiri ni megwika atia na makigayana wira na muthuri makirwa atiriri we wethe ki
Goima. Haya, mukatagate kao he unduroke macocagira gateni na gatu. Radish. Ucio magikirana ni sawa. Oho muthenya ora ucio na kwari pretended ati mabangaga matanyuite ri. Kana manyuite ri, mabangaga matanyuite. They contributed. Yes. Nanyita. Magi contribute bia na makirana neici we nyita ciaku cia mburi. Goima twethere ya mbeca cigana? Ya mbeca ici. Aya nawe turugithirie kanyamu. Magikirana ni sawa. Ni sawa. Ndwari horo ati wa guikara. It was just 2 weeks. No anyita. Just 2 weeks na mathiru Saturday. And then fortunately uria wathiaga kana uria ithiathiaga kuonwo ri nowe wanengerirwo athiagethe ki Goima. Koguo mbeca cia Goima. Anyita. Magikirikia maundu mothe ni marikia no amuratira ni arikia na makiambia gwitara atangihia ni there Saturday ni tugeka atia ni tugathie kwangania tutithania ithe hau. Yes. Muthurio wanengerirwo nginya mbia cia kugura mburi ri ngwiciria ithe process ya kiriganirwo ndariganirwo ni kugura mburi kiri ariganirwo ni ariganirwo ni anengerwo ki bia cia kugura ki mburi cia kugura mburi akimera waitwika ni sana ni ariganirwo and then we mwenye be akiambiriria ri gutara makari aki na akiona ri andu acio ri kurigana oko ni andu 20 ri ingibeteria mbaru no anyita. Yes. Ciganona njoke ndukanie na nyama cia kiria ya ng'ombe oro cio ni muthu cio ni oro iruka ithondekwo hau irigarigwo hau mamu ao ndari ho no ithe akiriho akiona oro cio ni weka atia no wahutha. Muthenya wa Saturday wira irigite ri kindu ati mathai-ini ma thaa 3 thaa 4 ri uria muhei wa horo ri nigeto ni oranjira kanya na sai miaka ino riu twina ni ya guikara andu makiririkanagia ririkananagia itondu ni kwi maundu marahingicana uyu akihurira uyu riu akihurira uria aikemoria weko akimura he ni ande mucie ni nywe jetereire akimara ni reke njuke agikua tuhiu wathie magathece tondu ni nywe jetereire agikua tuhiu akinya kuria tondu ni akinyire mbere ri akinyete kindu mathai-ini ma thaa 4 ri aikemoria nyamu kekiriha kemoria nyamu iriku Goima tondu iko na giande na tuhiu twagwika atia twagwithinja ki na ithe tutiarekanire wa ithe ndwandairwo mbia cia Goima na ngironi ni ngoka ni undu wa guthinja ngirengerwo Goima no ngirengerwo mbia no tarora thimo-ini yaku agicoka na thutha Saturday igiri no anyita mbia cia turanire na ciake ciawe ciake cia wira na manyu ari horo cio kimumamo akiriganirwo riu ni kai riu ni twike atia no anyita ni twike atia Eure ni kuhora thimo wetha kuu kuria wetagwa atia kuu itura-ini kagwe kundu ngika atia ingioneka na hindi aretha kana ni kuoneka ri umenye ni agurite nyama iria cikurio na getha airetu kana atumia akuruga nao ndari makara ndari rutara no maraburia alafu no iria cia tumia cia kungicagi amwe ogua niguo ogua araiga niguo andu mekwenda kuririkanio ona to mbia aca ona kunjira undu wanjira undu no nginya riu ume thutha warega kuuma thutha hati undu tanganja nitwaranwo tondu wa maundu mundu maria ringi urakorwo wina mo mutwe ukuvanga onge iguru wa macio utapanga ingine na especially maundu maonaga andu makivanga na maravangira njohi-ini waja macio ni moru piu maundu matari na minute tondu coka wakora mundu mwe no uramuririkania inyuo to rucio ki ti rucio ki na ithe rucio ithe tutiro turathiaga na guku Nyahururu ati guthie Nyahururu mathia nao gwika atia twakibangire rucio turathie kuona kamugunda kare hakuria Nyahururu na tukiaria wega na nginya mbeca ikirutwo na tugietha nginya ngari imwe andu rawathie na ngari ciothe ni ndarutire uhoro kirutete ona kiri we namba igiri list-ini yakwa
Gai rucio mana rucio niguo nie rucio by the way riu ndina mwana thukuru gai riu nina kuri ati rucio ni twabangire wothe ona ndagikondaria na andu acio akiri me gutigarite ni mekuririkanaga gutira maina ndakuririkanaga onake aranjira ati ndagakorwo ari kuo na Njoroge onake anjira ndagakorwo kuo ati hena maundu arabangite ningi ndukinyitirire nyitirira tondu na kuragia na maundu ma kubango o muthenya koguo ngikara utekũririkania uria ugekora wina maundu mangi iguru andu aria oge thikũ ici ni marabanga na we Kimani tondu oririkanaga maundu ri nona rucio tugeterere oke nona rucio kiroko utuhurire thimu ithuothe uturirikanie akahurira mundu wa mbere haro kwana atia utika uru tondu akiririkana ni tomorrow maundu maria maranjirie ndimuririkanie uguo niguo iguo nweka wega mane kuririkania ni nona haria andu ugamite thaa ici oiguaga ota imagine urengeretwo nginya mbeca cia ngoima gacoka ugathii buciri we ukagura ukebanga wega na indo ciothe cia buciri na ki ni uraririkana thoguo ni aroka kuonwo no nduraririkana athuri acio ni magurire ki ngoima ni magurire ngoima ucio nduri thiini wa mutwe waku aca no gathi ukagura nyama na maundu maria ma ningi kwanja andu mathuri acio moka tondu ni kiaidia kiega murianire iguaga ayayayayayaya we uria muthoni Kamau teko gweta twethere tumirangi hau ngoime tonekete twagutuma ndomiso twethere ino kwa mariro guko mari kuma mundu akiruta ukerwo no kwangania ogathia kijera agakora utorla twendie onde ngiuma hau kijera tondu hamenya riu hewe kona irio ngona ukite homa humite hu tenera nginya cia Mansai Monekata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thiini wa Homoka muno akaroga no nduraga heaga katano na gatari gaithiru ndimwiraga atiriri he muthuri no ni ngerekano keana gwatuika ate muthuri wa ine na Ngai muno na ni maragia na Ngai na gucio na igwa ngikaheana tondu ni kandutaga na njira nene muno ni muthuri uyu ni maragia na Ngai agakimwira maundu na hindi imwe mbura kiambia kura na mbura kiura bayari nene muno na aria matangathaga o turathi wa aria magitangatha makiuga mbura ni kura nene koguo andu aria me kundu kuria kwaraganu muno kungi twika ni gukugea na mihuro meke atia methare that old man decided to refuse guthama aria ngothe magithama we agitigwo hau mbura kiura mbura kiambiriria riu gutonya mai makembia gutonya nyumba mbura no iraura sifu agitumwa kiruthivira muthuri ucio atia ethare aume handu hariku aume handu hau muthuri ucio akiuga Ngai ndamwirite tondu makiaragia na Ngai maragia na Ngai ndaiguite mugambo wa Ngai haya mbura kiura ekifozo kwamba kuria iguru abazo kwamba kuria iguru ri agitumirwo andu na gataru moke meke atia mamuoe akira andu acio aca nie Ngai ni njui agikoni arenda nyume haha ni angĩnjĩrĩte Ngai angĩnjĩrĩte tene agikoni arenda nyume haha mai makiambata aiwa kiambĩrĩria kũhumbĩkwo nĩ mai agĩtũmĩrwo nyamũ ĩno ĩtagwo helicopter yũke ĩmũgĩre anja yarĩ o ĩyo itaiguĩte mũgambo wa Ngai niĩ haha ndingĩka atĩa ndingiuma mũthuri ũcio nĩ akĩnyuire mai na agĩka atĩa agĩkua nyua mai agĩkua agĩthiĩ mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai athi mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai akĩambia kũnegena kĩraga Ngai we tũratwaragia na ndũnandeithia no igua atĩ na ndũneka atĩa ndũnandeithia ona ndũnanjarĩria Ngai akĩmwĩra ndambire ngĩtũma cibu no wamũtũmĩte ndambire ngĩtũma cibu ukimwira athie etereire mugambo wakwa ukimwira etereire mugambo wakwa ngigutumira andu atutaru onacio noe watumite no nie ngicoka ngigutumira mundu wake wa helicopter andu acio othe ungigicoka ugi ate ndia
ndiekire ati ndiaguteithitie yes you know riu we nawe waya ukana kinya kwi Ngai nagutumeire Saimo ngutumira kata murata wao kana mucambiki munene akorwo kura US andu aingi akianirira akiuga na tikitika itako ire ndeto cia Google urego rageithika ngeithico na ihenya no korwo fairo ni ranyitirwo na ereherio harekirwo engi fairo ya muthuri eheria toa no wate kurugira muthuri we kweli na karia na kahuna ni ndigiciragia ati undu ucio niguo guthumburaga wa kuruga ucio tiguo kugiaga ni yuga andu ngihota na kuhurira mundu nguo mugima kwanja mundu wina nderu ugoya nguo ciake na ciaku ugacisort na ukambiriria na iria itangi itarauma rangi ciake no hote uguo no gukina machine ndungikihota ndungihota niki kiratuma one ta nginya mwambiririe na machine tutondu winayo yangikonda na kuhurirwo nayo yaku ndikumuhurira bana hope ndahana uguo aurakiwa ndahana uguo na ndukimui kana uraigua uyu turakuheirie uhoro wake baroka bagerete riku na guothe rwahingire mirango ni access denied kana mukaraga ya wikano access denied na access yake denied ndungikira hau ba kugera ku uri oguke gukagerete ku kamwe na mambiririe gicami rero tu keane na baba mamu wanyu mambe mari ete bali wako hanyo nda DCP na ile ndirewira ira kamite ya vetting Utote mundu nginyira atagerete kwi mami aya bagere aya itwe no gwetera tugweterera ndera dalili ndena mundu uronia uraigua ta mura vibe asa tikona ti mundu ni andu asa ni kindu ndiri menya bitie kumagara riu ti kumagara takiri mundu ndiroria ka ena dalili no it's not I'm not talking about your effort yes. I'm talking about other people effort but you said idaumira nire ogusemania naru ndiroria tiriri gotaranyita muthoni ndiroria tiriri hena tari muthuri to uri uramudismissira na gwa rutanirie kwina angi uthiite na mbere ukidismiss akoro ugu hatire oithio ntukihikanitie ntukikagerio message muthoni na kiarenda gutuate gutiri andu me inbox azetuaga ng'ombe ona gaturia kuru ora atu ng'ombe muno alo kona uraire ukiaria a video call a video call ara last to kira thaa kenda na ni araingira wira mothe kanu ti Mugikuyu ndikona Mugikuyu no uremwo ni kumukanira haha no kinya korwo ni kabira ingi ni tondu Mugikuyu na ukiuga atiri yani ugire pio te mundu kogo ni ku invite ura invite Mugikuyu ni muguthie kurwa ni mukurwo mukanire haha yes cio no kinya korwo ni kabira iria watwiraga guku Maathai na Ndu na Turukana tugicoka kuigua tuigwe mwana witu akwa na noko no ati mwana ore mundu mena ke ndare gicagi ko tondu aciarirwo Nairobi na akarererwo Nairobi uria mena ke koguo nako ni Muturukana riu ndakiri ndaigua Gikuyu ndakiri ku gicagi Turukana ni thomete muno irathoma muno ndaigua na icio State House taruo na munene wa kiri ari wa ABC kabira icio ciana ko thomete guthoma koguo ri uru no guturehera githu no githu wakisu
Ndu gitu gatuika tene ni aria mari yagandu kana ka mbere no nginya muri mwicokerie ngada mumite ngana gukanda agoganda mumite gukanda ndegwitha ona ndegwa andu makiuga oru no kuhikio ni gitu ora maikio ni gitu kana ka mbere ni kuria ora tuhara kagombe jiji we waturora we oi Saitani ari gwika kiundu reke ngwire ndugeterere thirito ya Saitani kwaginya ni kwaria maria ma tondu ukani kuthi yothe guku kinya kire no ni urereta gwatia mutumia uria uraragia ukure turoranagia horo wake areta gwatia uyu wa ugaga the clan King Kalala. Ore King Kalala. No sio ni King. Anto ile aragia guku. Na ni King. Na getigirwo muno. No ore ikaire na ni King. Kenya ndiratambura nginya makingi. Aji ngira mujukani. Nginya ukingi ucio akauhurura wothe. Nginya ndora aragiria wake makaga wait what? Borwa bakire ni ndwati wa Wangui. Nginya kihurira. No kingi ucio. No cio rekire kingi uguo. Kingi wao. Ero Kenya ndirenda itheru. Maroyaga inspiration nyingi muno ya kuriwe. Yes. Asante. Niongeahuragira. Wacha kisingizio. Wacha kujigwatia. Ati ndiari muoneki. I was all over. Yes. Yeah, even your sister knew where I was. Yes. History migwa sana nazo. Ulini avoid. Naira natonya guku social media. Rwino mwane donya. Social media. Ndio kora maundu. Matuma aligina ligyo kaigwa yes. Kenya is supposed to go on. Yes. On after 2060 vision. Dogiwa utikoro kugithie igwa is supposed to go on. No need a lady. Yes. Akiuga arume there isn't much you can do. Yes. To help them. I think kumana uria araugaga ri ni kama alikuwa kwa doa. Yes. No araigire ni kuna wanaume wengine wezi saidia na hawezi saidika. Lewe atia kihiko-ini ri she realized that the man that she was married to was cheating on her. Nanyita ni akagatia ni achitaga na magaja wa kihiko ya unduire wa kihiko. Nanyita Eure na akiona there is no need ya confrontation icio nene tondu amuria ri arugaga akaruga na akaruga ringi akauga undu ucio nduriho but mutumia uyu akauga we she was very much convinced at the man was not loyal. Yes. Leure na ndiagicokira agikimenya nginya ona muiritu uria uyu acitaga nake uria kigitwo kando tia kuthira kiugo kiu uria oigitwo na hau uria oigitwo na hau men don't cheat. How do you cheat? How would you do it? How would you cheat? Leure rikereria yes akimenya nginya muiritu uria makoragwo na muthuri wake. Yes. Arikia kumenya ri then she decided the best thing is to approach the lady. No anyita na agikia approach the lady na moire tu cio ni mundu wa very understanding kana mutumia ucio ngi very understanding. Na agikimwariria na agikimwera niguo kurathie na niguo this is the situation now na nie nitaguthukia rathukia gwakwa nie no gukuhoya ndirakwihoya akorwo kwenda ngutigire muthuri ucio ri well and good. Akorwo ndukwenda ri nawe utigane na we jitoe na kiwati na arauga ati maraniirie wega muno na muiretu na muiretu ucio by the way ri
True to her words. Yes. I think akirekia mundu me uriku. Akirekia mundu me uyu. Na kire gatumire amenya ati ni amurekia ri. The man tondu ni aceragirwo ambie kuinuka tene na kuraraga tene no agakorwo mundu very itagwo ate irritational. Murakaru o thuru. Yes. Anyita ni aroka na nginya kurega kunina irio. Ekirirwo irio. Yes. Akara no amuria kamuri ni kamuri ni stress ciake. Cia wira-ini. No nginya irio ndareka atia. Daranina. Rucini agokira gukuma ciana. Kiundu kia muthemba ucio. Muthia atia nginya akirega kurihaga tokeni. No anyita. No rio ri arauga ndari bia. Akiuliza anasema ana pesa. Andi arega kuriha tokeni. Magitindika noguo nginya handu ati tamu yari ya kurihira ciana thukuru ri. Mena ciana ati igiriri. Akirega gwika atia? Kuriha. Then this lady agicoka kwa muikio uria. Akimwira I'm begging you. What did you do to my man? I left him. He told me to leave him. I left him. Akamwira ndugu kwa turakua. Kuma mote. Akawa irritable. Ginya ciana ni negene. Ndari hanginya thukuru. Ndareka nginya atia. He comes home ni okainuka tene. No ainuka ndari nginya ithako na ciana. Ndari atia. Riu ri nginya muigi wake muria riu urenda tuteithanie atia. Akimwira atiriri. No mucokere. Ta mucokia nini tuone kana ni gwika atia. Tagoseje. Riu araiga maikaraga uguo. They accepted him. No, the guy changed immediately after he was accepted back. Again, we are doing my caramba. It's a mega guy. When you are going to go to token, I got to go at the other at the colleague. I cook your lady. We can do my domain. No, there are guys who are living in heaven. That is living large. No, it's living in heaven. And you become sick, totally sick, until the doctor is called. Yes. Yeah. And when the doctor attends to you, yes, you heal. You heal. Yes. Now what go ikarite wega. Ni waraiga arumia mundu no rigo ro ngimateithia. Ati na doi, ati the man, now the lady was saying, the man mudrumi oyo doi ati muka ni moaine na that lady. Na no urathondeka ndiro ici ciothe. Kaithi no gukoragwo kuhana atia. Thino kwe korogwo ikaire atia. Yes. Na kai andu macemanagia na andu a muthemba uri. Andu ega atia. Tondu cio ni mutumia mwega. Mutumia mwega. No ndamurwa wega ndai na mauthe ma Mugikuyu. Mugikuyu no agutware Sayuni. Aiko matia dawano. Wewe kabila na guku. They accept. Yes. Yeah. Ushara live in the first lane. Agikoro taru ndigetho menya ko makoma mari oru. Taru no wendere na kairitu igwe ne koraga nyina wa ngari. Yes, true. Acio ni Agikuyu. No igwaga ugu by the way. Uwe ni muhinya. Ni murage. Yes. Toru karenda ehere wiki atia. Nigetha ukahikie riu. Ukahikie. No kabira ici ngi ciana guku ri. Riu no iguo ciarakira kauga riu handu ha muthuri wakwa tu akirware ri handu ha tumene ri handu no korwo age kwariria ciana ri ni ngucoka he mutumia uriku o uria na no hwacokire no igire go maikara ho guo ri riu ni accept riu uria akoragwo ho na no tuma o makene memo no aratuma mari nyama aga kwariria kuria karaga kuria kugura token ate o muthuri ucio akaraga kugura nyama na token. Azokerwo onayo ngeka mbere Jesu aragicoka tira ndera maundu maingi make utagikara thiro miaka mingi aiko ku ni kwa gikeno araruta gikeno akarehe gwitu ri ndagithia arehe ndiathie terati ni maragia kishadira kiraroria Kenya eno haiya ndohanga ni magatuthomithia maundu maingi tugikura tondu riu macio ni maundu ma thutha uyu
macio nĩ mathutha ũyũ, macio nĩ mathutha ti maũndũ marika ritũ. Aca we nĩ ũgwĩtwo kana kĩrakuirwo nginya thimũ, kana ũkanjĩra ndũgũka wĩra ngakũria nĩkĩ ũkanjĩra handũ nĩ ũragũire ti kũgwa, nĩ matũkĩ ĩrakũhĩtirie ngorairu, matũkĩ ĩrakũhĩtirie njĩra ngarĩa kenda gũkũraga aiguĩte wĩra mũndũ na hau ũcio rũgũ rũgũ atĩ magĩikaraga na ndĩrakiuga ũcio agĩikaraga ta King Karara ũcio nĩ mwega ũcio sawa mũno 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 no ti bũrũri wa Mũgĩkũyũ mũno. Aca kwa Mũgĩkũyũ rĩ ona kũrega tu gwĩkĩra token ĩyo na ndũkona kwamba kũmenya nĩkĩ gĩkũrakarĩtie. Rĩu kũrega gwĩkĩra token nĩ gwĩkĩrwo no na wewe maũndũ marĩa ũkũgerera nĩ marĩa ũtarĩ wagerera. Ndũrĩtagĩrĩra ĩkĩ atĩa ndũrĩtagĩrĩra ĩrĩre. Aca ũrĩkagĩra ũrĩthiaga kũrora mbere, ũrĩhĩtũkagĩra ũkona ĩna 10 ũkongerera thĩna ũrĩa ũkũgerera nĩ tondũ nĩmagũrĩte ya 5. Kisikiza vizuri sana pale utasikia hiyo sauti ni ya mwanamke mmoja kutoka ule upande wa Murang'a. Na tunajua kwa kweli kabisa Njagi ni mtu wa kutoka upande gani? Wanyeri. Sasa ikakuaje ama ni ile possessiveness ya watu wa Mnyeri wao wanataka kuita kila mtu sister yao? Oh, my sister. My cousin. My cousin. Yes. Ndauga kade Victor my cousin. Yes. Ucio ni oroka kwa nadu wa Nyeri. Ndona ligiji. Hi cousin. Hi cousins. Oyo nende mũndũ gwĩtwo rĩa watia muindi Joyce wa mama uria winaga kaiga hijio ni maku no igwa ri hau eritwo ni Njagi akamwira ati you are my sister. Reke ngunengere rwimbo ruru mafio we uine we waruina ri you are my sister amakana kakingira box karari ke kuiga kanunga sisters ya Njagi kuingirio box na nĩ igwa wega nũ we kire mwire tu witũ wa kuma gũkũ Murang'a Thire mũndũ wa gũkiuma Nyeri o hau na gũkĩrĩ na andũ aingĩ kwĩna andũ aingĩ mũno akuma mwena ũcio wa rĩrĩ wa Nyeri. Tareke baithe ngũrorere ngwĩre aya airĩtu tũrambĩtie na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Shiko Baby. Shiko Baby no akuma Nyeri ucio no amenya rĩu angĩkiuga Kanunga sisters ya Njagi no toge gũkararia reke ngwĩre there is somebody else ndageria kũririkana I'm just forgetting no ngwenda kũrora menye kana no wa Nyeri emwiritu nĩ rĩtwa rĩake ndĩrona Sister Winnie asa Sister Winnie rĩu ndĩramenya figa kĩndũ gĩtagwo mbica yake sister somebody na nĩwe ngwenda akora kana nĩ nguona handũ ĩrĩa gĩtagwo nyandĩkĩra na ndĩrĩa ndona ta itanahona nĩgetha tũrore ngwenda gũkororera ngwĩre nĩa kethobe tũgĩtigane nao kwĩna iria ingĩ mũno a Nyeri ladies airĩtu wa Mũcendo no waku wa Mũcendo njigua gwĩtwo wa Mũcendo nĩ mũĩ tũra maina nore na kĩgia wa Esther ndeni ni wacuka ni wa Mũcendo ni ndioi acio ndioi ni yako haya sawa kireke ndende arikia tuote kumenya tuote kumenya oro ida wa Kamagi no ngenagia muno no menye we have some crazy men who are just like this ida wa Kamagi and I've even seen some of them hindi ya taru tuge atikata kana muthuri ungi na hau uguo ni gutwita wa twita gwaku na tuoka na tuoka na wena mwiritu waku hau by the way we college ukaigua muthuri ucio kana muthuri ucio ni akira koria thini
igari garia katanonyo ne namba yari rare na namba na ni gwakwa ndimwitire ndamwita muke tu wala igati ni gwakwa mwitire na ni ari taroria muratina riu wiha ndio anywa ngirathi igere cio he igere riu aracoka kuria tiriri kana no ne namba cia mwari gu cia muiritu akwa muiritu mugi ni arona na no etue nginya guku guo tondu kwaya gwitu thuri tungifane tumenya twamenyeire Facebook ko na inbox ya Facebook yes uyo mbaba tulipatana naye kwa Facebook akiambiria kuchat mundu my inbox kuria Facebook ukama by the way nginya muikio ciagetia ni mwana munini ni mwana kionge munini akamuikeria kindu gitagwo namba akamuikeria namba akamwira aria megutungana ai akamuria mwiri amwe ai na siwe ni sai kuona kwetu na wewe maito nikiriu wanyonete utuku no ni kindu gitagwo disrespect ya iguru muno pio ati ukite gwakwa woka gucera gwakwa yes enda we murata wakwa ucoke ati we niwe urauha mware wako ndukotangia namba ya muiritu wa wira tondu agiriku tondi wakwa ona ke woka nikyo gukurehete kwe andu oru na ngugwitite gwakwa ndu waitio iria tukoragwo nacio na no ni kuria arume oru by the way matari mitwe miega ukamba ithe na ni ukoragwo na namba muiritu ni oire era namba ya muiritu waku ukariga go sande ni ke aracererwo ni kumbe ni thutha ucio ni acokire kumura macemania ati muthenya ya thia off twaragwo na guku ya BNB kamakisi na guku kibo ni kwa twaragwo na higo ni mundu wetite gwaku ati ni murata waku wa gitio uwe porogu gatiriri tende maragurie ngidarutire gwa kata maragurio ni njega tonara go sande ale uno toro mundu cio murata wakwa ndabakumuhurira thimu kumenya mekuo mucie nigetha yacererwo hanini ndigakiurio matari wa muthuri ucio by the way twathire mbeke nguteithie ngure ni ndateithikire muno tukiria wega no igiuka kundehera irio hau ngimiona ngithie uguo hanini ngithie patari ngimetia mutambo nayo nĩ ta yetereire ĩkĩndengera mũtambo kaĩ gũkĩrĩ maragũri njega teo na nĩ ici njega ĩno rĩu ũraigua atarĩ kwagĩrwo gĩtĩo kaina kararĩ ho by the way tene hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩ na itĩo nginya na sister ya mũndũ tangĩkĩendire kuonwo nake kana ũreke brother yake akuone nake ndũngĩarekire ona kaingĩ rĩrĩa waiguaga ũhoro wa dating na kũrĩa icagi-inĩ wagĩkoraga atĩ nĩ ũrabangĩrwo mbara nĩ anake arĩa makĩgeria kũgitĩra mwaro wa nyina rĩu thaa ici gũtikoragwo rũu rĩu thaa ici gũtirĩ rũu na nĩ ngũka gwaku na we nĩwe mũrata wakwa mũtumia waku ti mũrata wakwa ngoka ngathiĩ na hau ngamwĩra tahe namba yaku mahoyaga nginya namba cia atumia namba ya mũrata mũtumia athire na kũu gwaku thutha nĩkuo aragucĩria thigara ũkaigua we nĩwe nyina wa mbũrũ nĩ ndakena ndona gũkũ nĩ wakĩirwo wega mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra mwega nĩ agwakĩire wega ngũragia atĩrĩrĩ no we namba yaku he indo nyendagia no ngũtũmĩre nĩgetha ngũtũmĩre ndona gũkũ ta mũngĩngũrĩra na rĩngĩ mũtumia ahota kũmĩheana nĩ tondũ nĩ arona mũndũ ũgĩtĩtwo kũu nĩ kwa mũndũ mũciĩ na gĩtĩo kumagia hau nginya mũtumia arĩkwĩra kaĩ mũrata ũrĩa waku gakoragwo ahana atĩa tondũ nake ambĩrĩrie kũmwandĩkĩra ũhoro wa shape nimekaa sana na sijapatana na mwanamke ambaye ako na shape kama hiyo uko nayo. Hiyo yako ni kama chupa ya soda. Kira jira aburu. Na wewe wamutete kwa kole mundu wagite nginya nyina aburaga kwira akamwandikira ukona ni amwandikire kumuria kana message ono mando wa gutumagira. Akamwenwa. Agokaga kuonia kwira ngwira gacio ti arata. Ti arata. Ukona.
tondu akariga gukuma rä wa mwitire gwaku ndaona kumwariria rĩngĩ rĩikarera kũu thiĩ njugaga atĩ gwakwa nĩ gwakwa na ciana ciakwa we kiu kĩngĩ ũrenda tũcemanie na tuonane rĩ tuonanie mũkwanjũ wĩ hau tũcemanie mũkwanjũ na kuma gwaku gũthiĩ hakuhĩ mũno arä nginya andå mbaithä kaiguaga nginya ona kaåndå tu kanini muno very simple yes mũndũ arekĩra na nja ya ngĩti ciake tondũ rĩu rĩ twĩ na andũ oru mũno oru piũ na mũndũ nĩ okire nĩ atonya gwaku kwanja na andũ angĩ makorwo marĩ oru piũ marahe nginya mũtumia waku ũhoro atĩ Wambũrũ hĩndĩ na kũu thutha nĩ thigara okamũrĩte mũtĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ ũyũ nĩ mwembe mũthingi ahandire haha wakĩhandaga na nyũmba ĩ haha ũyũ ũkũraga ũguo mahuti maguo makũra ũguo magũingĩra nyũmba na wĩrwa gĩtakĩ ũyũ raitha Wambũrũ amunye na kamũtĩ gaku ũtũire tumberagia hau rũmbũyagia no it's not supposed to be like that na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ ithe wa Kamaki arera mwarĩgu atĩ kwĩna ngari njega yumĩte ya Toyota arenda kũmũgũrĩra na no mahe nake mwarĩgu agoka agakwĩra waririkana nũ ũcio kwĩna ngari ĩngĩ njerũ yumĩte ĩrĩkũ ya Toyota kau maitũ no ngũgũrĩre kau maitũ no ngũgũrĩre ũngĩtĩkĩra ũrĩa ndĩrakwĩra ũngĩnjĩtĩkĩra rĩ kau nĩ ngũkuoera tondũ indo ndikiagĩte kau nĩ ngũkuoera na ndũgakĩreke mũthee akĩmenya ici ndũkareke mũthuri amenye ndũgakĩreke thoguo amenye ndeto icio tondũ nĩ mũrata wakwa rĩu nĩ ta imagine ndeto icio ũngĩcoka ũtuĩke atĩ nĩ cia gũkinyĩra na nĩ wacimenya kũnyarara kũrĩa ũngĩnyarara mũndũ ũcio andũ nĩ oru andũ sicheza na wao matirĩ mĩtwe maya ũrĩa ciana andũ igana ona manengeretwo nginya ciana mũthuri mũrata waku wagoka gwaku agagũkora ũgakĩaria nake agakorwo handũ angĩ ona mwarĩgu ũcio wakũigua rĩ ramũtuĩra mũtumia nĩ gũciarwo ũraciarwo na nĩ mũthuri mũrata waku ma rĩu ningĩ mwana ũrĩa waneanĩte agacoka hau mũciĩ na agagũciara ũkeyonaga hau mũno karirikana manenie no ũrage mũndũ ũkamũria ngabu no njĩke ũguo gakũrengera thimũ tondũ rĩ roti kũrĩa gũtarĩ roti nĩkuo maũndũ ta macio mathiaga na mbere ũkoraga iũndũ cia mũthemba ũcio ngwĩre ũguo no wega no tũkiugaga atĩ mũndũ nĩ ige gwake ũrĩa ũyũ no ikara ũkĩmenyaga atĩ andũ acio othe wĩtaga kũu gĩcirĩgia nĩ andũ wega rĩu rĩ andũ arĩa ũreta rĩ ũmũimĩte Njebi ũrĩa ũngĩ imĩte anga kũ Magumu kũrĩa kũngĩ mũgoka mũgacemania mũgatuĩka andũ a estate mũgacemania na andũ mena magũrũ thate mena magego thate angĩ by the way ona no korwo manoraga andũ angĩ mũgagwaka mwakĩte estate ĩmwe wacoka wothe wamahenga wothe wamatonyia gwaku ũcio wakũigua mwĩrĩtu wa wĩra aroka mbara aroka mbara ga story ndakũhete hĩndĩ ĩmwe ngĩkwĩra mũthuri akĩte mwena ũyũ makaringithania ngĩti na mũthuri ũngĩ gaka gatagatĩ nĩ kabarabara koguo rĩ magayanĩtio nĩkĩ nĩ kabarabara mũirĩtu wa mũciĩ ũyũ rĩ wa wĩra rĩ agatuma ndũgũ na mũthuri ũrĩa wa kũrĩa na gũtirĩ mũndũ ũramenya ũhoro wa Sunday agĩcoka mũirĩtu ũcio akĩohanda rĩ na githĩ ndagĩcoka kwao aciari ake magĩũka gwĩka atĩa kũharaihu megũka kũ kwa mwene mũciĩ na githĩ matiokire kwa mwene mũciĩ nĩ wamwandĩkĩte na githĩ ti kuo moka na githĩ mũtumia ũcio na githĩ mwene mũciĩ na githĩ ti amake tondũ mũirĩtu arauga akiuga niĩ uguo nĩguo hana akakĩũrio no gwĩkĩte ũguo akamba gũkira agĩcitacitaga no amenya mũtumia mwene mũciĩ ũcio agagĩciria nĩ ngabu rĩu tondũ rĩu no marakĩona ningĩ ndũgĩũka kũharaihu kũrĩa gũtarĩ I can't do the explanation mũtumia nĩ oire mĩrigo rĩ ndakĩohete mĩrigo tondũ mũirĩtu ũcio akiumbũrĩire hau tondũ okĩte na aciari akiuga no ta imagine ta rĩu for example
wena muiretu wa wira ne acoka ne ohanda ndi ainuka aciari ake maiga ihi ithuĩ no nginya tũcoke tũthiĩ tũmenye ihu nĩ rĩao no anyita na tondũ ndekiuga nĩ rĩao rĩ tondũ ona aciari ake matiũĩ rĩ ithe akĩmwĩra ihi no nginya twambe tũthiĩ tũrie nginya kũu ũrandĩkĩtwo nĩgetha gũkĩmenyeke atĩ tondũ twamaheire mũirĩtu amarutĩre wĩra rĩ ihu waruta kũ ndĩrũgũkĩra nĩ irĩtu amaneanagwo ihu waruta kũ no anyita magĩgĩũka moka rĩrĩa mokire rĩ wetweka gũgĩikarwo thĩ kwario mũirĩtu haha nake orio rĩ nĩ kwamba kwaria mũreciria tarĩu okorwo nĩ tawe nyina wa Ngarĩ hĩndĩ areciria tũikarĩte already nĩ agũtuĩrĩire akaiga nĩwe na already nĩ aramenya maũndũ action the next action nĩoĩ kairĩtu kau agĩtindĩkwo nginya nĩgetĩkĩrire kumbũra gagĩkiuga mwene ihu rĩrĩ nona toima ngeti ĩno nona ĩno ĩngĩ mũrĩkĩte ũguo nĩ mũthuri wa kũu othe makĩnyita kanua mũthuri na mũtumia ũyũ hakuhĩ ambĩrĩrie kugacaũga ũhoro wa matiga gũcenjia rũgano ti gũcenjia rũgano tondũ mũthuri ũcio nĩwe warĩ ciamani wa estate mutumia ndĩiyũrĩirie atĩ rũgano rũu kairĩtu gacenje nĩ kuona ta gwakũrũra gakĩrĩguo gakiugire gagĩkiuga na gakĩheana story agĩkiuga ũrĩa mambanĩrĩirie na kũrĩa matũnganaga nĩ karaheana kũrĩa mekaga atĩ macemanagia fortunate rĩ tondũ mũthenya wa mokĩte warĩ mũthenya wa Saturday ũũ nake agĩkorwo nĩ acoka mwene ihu nĩ acoka othe makĩoyana magĩthiĩ kĩ kũu kwa mwene ihu ndio ũhoro ũcio ũrĩa warĩkire Anu ndũgathake nao mũthuri anu usicheze na watu usicheze na watu kũrĩ twana tũrarerwo mĩciĩ nĩ athuri tondũ mũirĩtu ũcio nĩ acokire she came back home nĩ acokire na acoka rĩ ndendire kuga mwana nĩwe mwamũria rĩ akiuga inyuĩ horerai anyita no ũngĩtuĩria wega rĩ waya ũkora mwana ũcio nĩ wa mũthuri wa kũrĩa andĩkĩtwo na kana mũrata waku ĩkorwo he mũndũ wokire nake namba kũu gwaku na mũkiuga inyuĩ mũkiuga mwana mũtingĩte mwana atĩ tondũ nĩ ahagũkaria na mũirĩtu araiga akamwĩra mwamũria mũkamũria rĩu rĩ ndeno ĩngĩkorwo yake nĩ mwanake ũngĩ wa Nairobi ti mwanake ũngĩ wa Nairobi nĩ mũthuri mũrata waku wa na hau thutha wa haku maganire piu muno na mũthuri ũcio nĩ cemanagia nako mũthuri thai ũkĩrĩ oho mũkorwo ngurubu-inĩ imwe na hĩndĩ ũramũrera gwaku we ahorerete akirĩte aria mũirĩtu waku akire ndakanauge nake nĩ arĩmũheaga kĩrĩa gĩothe arĩendaga kamũndũ kau ũkona gakuĩte ta manci mũkamũndũ kau na nĩ kerũ kahana kamũndigo no nĩ tondũ ũkĩciria ũndũ ta ũcio atĩ mũrata waku no akũmbitire na njĩra ta ĩyo gĩkĩro-inĩ ta kĩu we ũkahorera rĩu ũgagĩgetaga kaguka gaku nginya mwĩnake hĩndĩ ĩmwe rĩu kũu gwaku Angana mũthoni wakwa nĩratũreheire kaguka haha ndĩraciarirwo kendete kanjigaga mbici mũno gaka akona tiga nĩkũikia nyitirwo nĩ cukari tene na nĩ orera hau aramenya nĩ kana nĩ gake getagwo Jones aiga atĩ reke njoke ngari-inĩ he kĩndũ ngũkĩte nakĩo nĩ gũcokia ngatho tondũ nĩ ũramũrera kũu no ndũramenya ithe wa Kamaki mahana mũgagaca nĩ ingĩ takĩ but it is unfortunately it is as well come them tondũ rĩu rĩ kata mũndũ mwacemania nake ena mĩaka 40 rĩ ũmũĩ atĩa wacemania nongĩ ena mĩaka 45 ũmũĩ atĩa wacemania nongĩ ena mĩaka 30 ũmũĩ atĩa you don't ucokeru hau rĩtindaga ũkĩnegena mũndũ cere mũndũ wana mũno arokire gwakwa arahoya nyina wa Ngarĩ namba ũrenda geke atĩa
Nocio niguo unduire wake na mutugo wake. Uguo niguo hana kana wakaigaga ati muthuri ucio ndiacokire kumenya mundu wana muno ngimwona akithitie kinyumba hau mucene twari na kana guku tuhurire mbica agiikia kanaku ugikinya ugakora ati mbica ona ni kuramenyeka kuria huma ndiahurire mbica thiria kuria mundu waurite mundu kisi na guku Naikuru matakurite mbica ni acokete Naikuru ikinyete Nairobi agacoka Naikuru akorire mutumia akirora ruhi aikeirio nake akimuikiria akirigwo atiriri na haha twi haha riu ona itagikundite kuma ndamumunya uyu na mundu urire mbica na ikieko au yaikiria boka nake akimuikiria Asante sana gugakorwo na kiriro uguo niguo rwimbo ruretwo rwa mundu ugwitwo John Dongo na arakiuga ni aria othe maregire kuigua mwathani aria metagwo mugaru no kuri aria othe metikirire kuigua ciugo cia mwathani na magiciathikira na magicithingata ni gikeno ati ndaigua mwagweta ati anga People's Party maigata ndi nyorori niuga we ni athamite UDA ni atiriri kiuria kiria twinako kinene ri ni me myself and I ni agweta kiugo one time thini wa speech yake ni agweta is daring ni agweta nauga riu ni akigira kiama-ini kia People's Party of Kenya nikio maraingira nakio thiini wa United Opposition gwiciani aronire uria andu mararirira kanitha-ini ira magua matikahurwo muno ndironeta mubunge wa mami ndrawonire agethaitha andu akwanyu ake uria marari nake ri amuikirie rungu rwa mbathi wega amutiga hau that one that one hiyo nayo ilikuwa kali wathi ukaiga akasiathire ciaikurukire akakedi kaurwo muno ni sawa mimi ni Demokristiano na ukristiano raiga tuhanire ni nguhaire no riu andu aria ukwira sorry andu agatundu south it is politics for you. It is politics. It's that time. Riu ri ndindi ni ingira waiga tikiama kiretwo atia People's Party of Kenya under his leadership kucia ni kieru kia matikieru ganindika ndakiguite ingirora guku mtandao-ini ri mukiuga gatikieru ndirona People's Party oko tikingi giatworo uguo ri kiratwika was founded in 1996 na 96 na mutongoria wake ni Jacob Wangai Gitao no ucio nduthiaga kuria gwake rio ko ndumenyaga kwa uthiaga go kwa register of political parties ukahungura ku ukamwira ta ndumire cia maidia cikorwo cie ku nyandikithie ugathi ugetha mwene no ugakioya akirio kuo akirio cia maitho tondu riu akirio toria wonaga karaiku makina nyimbo cia andu aya maikaikitie matuko uthia ukamukora ukamwira no cia maitho akareka wikete ukaina rwimbo ru no kuhotekere kiu no kio tondu 207 ri nikiingiririe mundu gwitwo Njuguna wa Kiburi uria wa kuria Rari by the way Njuguna wa Kiburi na marauga party leader ikweyo 207 ugu kwisi onake hi ni akioire aru 207 2013 ri ikinominate andu 12 no akiona ikoretwo ku no nikiageire night cia kiria cia Kanjo mwena wa Meru Kitui na Makueni it is one of Kenya's minor parties hiyo tulio Jubilee hiyo nigetha mari horo wa sponsor ri tugakiumira tigera mugathe ninge twikage uria waimwa kumutua mbegiriri ninge tutingigitiga ati kiugo kia mburi kana tutige kiugo kia mburi gitari naki gitari na muriiri no nginya twaikara tukirora tugikagia ritho
nigetha mwena ucio ningi kiama kiu gitu tigeku asa menye kwanja kina presidential candidate. Yes mundu gwitwo Matiang'i. Yes Okengo. Yes he's there. Kira itaira menya kana atikana ni tukuona ite cia kiria cia Jumbe na kiama kiu tondu riu guku kwa hota kugia muhatikano munene muno na kugena ndui no na kwirigi na rigi no korwo mundu ria wina tigiti no akorwo mundu ukorwo tigiti naguo tu andu aria marenda akana riu no hau mundu kiama gitu kigigira na andu kuria. Yes ningi no amenya ithuĩ tũ John Kambrate tariu ngituika ni kwenda kurugama ri kuria gwakira ni ngwiro ndoka ndi wa muico riu kwanyu ngitue guthi gwithie riu no riu ndirenda gatundu South kana guku Kiambu haria ndirenda ni ngwiro we John Kambrate hindi andu maruta wira niguo re ukithia wina mete ukiuga oherwo no ikithie kwa Matiang'i ne kunjuria siriri urenda ite cigana urenda kurugama cigana tukunengere tigiti gatwena rerere gatuona ndona uria ni nju uria ti nju no uria ndirona kuria ngwena tari haya sawa tukiuge no gugeterera tukione uria guikara ndinde akirikia ri fata ni tumenye wega kuria mwena uria kiri tondu na ikara muno kuma endelea aturia twitahara KCC murenya wa Saturday agitwira tuikare oro uguo ri agena kindu mweri na kindu tweterere oro uguo sawa katone ukana ne gukiumira kana guguthia ate Tasara K and the Saka team no cio ni horo wama ahadi zake Bwana ndio na amina no riu kwa marakaraga muno tondu meciragia hingo ciothe atikiria mundu ahoya ni kiria riiro yes there is a difference gia kwirirwo na kuhoya na kiria gia kuhoya kiria ngwirire ri kiria ngwirire kino tigaru muno na kiria oroka kuhoya na andu aingi by then mamukirite indo iria merirwo kiu Ngai amerire gigituika ahadi ri kiu ni marikitie gwika atia kwamukira wananungundika kwa sababu pengine ile ambao naye waomba ni kama ndiuke gitiukite no kaingi na kaingi maundu maria Ngai atwirire akoragwa amahingitie no riu tondu we nawe gatagati-ini ka maria Ngai akwirire no arakuhingiria ri macio ndu matamburaga asa urenda gutambura maria ureka atia urahoya na nikio Sara ndarauga atiriri ati maombi yako kwa Bwana ni ndio na amina araiga ahadi zake Bwana tondu ahadi yumaga he mwena ucio ngi ucio aheana uko ni kwa ahadi yumaga ti guko gwa kuhoya lakini sisi ununguna ngihoete ngahoya ngihoya ngaruta nginya ngahoya ngi ndena Ngai riu andathime ngiena muciĩ wakwa ngahoya Ngai rĩngĩ nĩakũimaga maũndũ ekarũgano kaheanagwo na is a very very interesting story kaugaga mũndũ ũmwe rĩ nĩethaga wĩra akĩrĩkia gũgĩthoma alikuwa anatafuta kazi no akiaga wĩra anyita akiaga wĩra na aga wĩra hĩndĩ agire wĩra no hĩndĩ ĩmwe rĩ muthenya ũmwe rĩ nĩ athire kwĩ mũndũ ũmwe akĩmwĩra niĩ ndagũthaitha niĩ nĩ njagĩte wĩra ndagũthaitha tu onokorwo no kanya ona kagĩkorwo nĩ karĩkũ just give me that chance anyita mũndũ ũcio akĩmwĩra hatirĩ na thĩna nĩ ngũgwĩta na tondũ no mũndũ akĩũĩkaine rĩ mũndũ ũcio agetha mũndũ ũrĩa wĩtagwo ribari kana mũndũ wa itũũra mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũyũ nĩgetha akĩmũrie ng'ania rĩ akoragwo atariĩ atĩa ahana atĩa anyita mũndũ ũcio agĩkĩmwĩra ng'ania rĩ kwaria ũhoro wa ma niĩ ndingĩaria ũhoro wa ũru wake na still ndingĩaria ũhoro wa wega wake niĩ ndimũĩ aikĩmũria mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ wĩ itũũra-inĩ rĩ ũngĩkorwo atĩa ũtamũĩ aikĩmwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo itekũmũmenya rĩ nĩ tondũ ng'ania ũcio kana mũndũ ũcio ũranjũria nĩ mũndũ wĩhingagĩra tumaundu twake ri ekata mundu wihithite aikĩmũria koguo ũngĩenda atĩa aikĩmwĩra no mwandĩke
anyita no mwandike na nigetha onawe omurore no ndie ndugakue ati kumwandika ati nie ne hinya ndakuhe ukamwande we mwandike uri ungiandika mundu ungi nako mwandike uri ungiandika mundu ungi nako aike mwera ni sawa atire na thina mundu cio ne agicokire agika atia akiandikwo na kwandikwo na gikiambiriria kuruta wira nambia kuruta wira ri ari andikirwo section imwe ya kundu ini kimekiraga kindu mekiraga no hwaini ri ne magana kabagi anyita akauma na kabagi aigireire hurubaru-ini akauma thiete ogu mundu uyu watchman akamuria atiriri niki giki ukuaga akamwira ndi kani to cotton kani kindu ta kiu ugu kama ni tunyamu toto ni makotoni bacio mateagwo kou ni nguaga ngathie na moi ndina kanyamu ndireka atia ndirathondeka anyita ndina kanyamu ndirathondeka agikorwo ati nareka uguo kwa mahinda no areka uguo nginya hindi imwe watchman ucio akimwira ati na ni ndakurora uguo ri we wi kindu iyaga guku no rira uta gukunyita no he kindu ikaga ati uiyaga o muthenya na hurubaru o muthenya na tugotoni o muthenya akimwira no njira tu kiria wika ukuaga mundu ucio akimwira nigukwira no ndamenya ndakwira ri umenye ri nani ni ndahota gwika atia gutewira kimuthaitha muno akimwira njira kimwira nugwenda ngwire njira tu mandaguthaitha kimwira ni njiaga hurubaru njiaga hurubaru riu ri kaingĩ na kaingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ĩno itũ rĩ we concentrate so much on the tumaũndũ tũrĩa tũnini we lose the bigger picture wanyita we lose the bigger picture ũyũ onaga tuhurubaru ĩkuĩte tũkotoni rĩu ararigwo tũkotoni tũtũ na amenya nĩ hurubaru iria marathondeka kũrĩa even when it comes to matters God we concentrate so much on the simple things and the small things we forget about the bigger picture kaingĩ na kaingĩ tũtiroraga maũndũ manene marĩa Ngai atwĩkĩire tũroraga tu tukotoni tũrĩa twĩ hurubaru-inĩ tu nĩ tũroraga na ũgacoka wakora nĩ watee mũno you've really lost you've really lost time ĩno yothe ũra concentrate na tukotoni rĩ you lose no ungehota kuroraga tu maundu maria Ngai agwikire I'm telling you ona mahoyo hoete magacoka ndui ni wega mbere yaku gate Ngai ndacokagia mahoyo ni wega ukirora kahe handu wana muhoya agagucokeria thitiguo ni wega kurora akora kana hei hoya wahoete rigeka atia rigagicoka no ndio tukihoyaga maundu kaingi ni material riu no amenya tari ndungitinda ukitara ati tari akone ni ira ni urathiete thabari ukiambiriria thabari ni uramuritie tha cia rugendo ere ugathie no gacoka wega no riu ukona tari kawaida kau guthie na gucoka uko gwi kawaida tari no kiria nyina wa ngari wa guthuka ha kameme ni uroka ayo kewira ini ndiroka okariga no wataguo ni muujiza wa Mungu ando kurenda mundu aumagara uguo ndacokaga and wengi hata leo kuna ambao walitoka na wajarudi na wakurudi na hatarudi nditiko so na nikio andu manugunikaga niki andu manunaga niki andu igua makinugunika all the time because most of the time that we are losing focus on the bigger picture and twi hari ugu to concentrate na tukotoni koguo ri ugate mwerekera to mundu cia mundu cia teithĩtie mundu cio urecira ni hurubaru cigana ciumite kundu kuu o igithiaga koguo ni akiuma ni amenyaga ino ni ng'ania oda yayo tayari cia mundu cia rutite inaka watchman arekereirie cigana tugotoni arecira ni tugotoni kathi gwakaki na mundu aiyaga hurubaru mujua hurubaru no yora ya magoto tondu ni aroka kuite gakotoni no gakorora the bigger picture the bigger picture no ikwe warari wa tondu mundu ucio ni angehonoketie hurubaru nyinge muno
ona ko mundu ucio ndangiamwirire ri no kona kana makoni ona mwira macokire makinyitanira akimwira nani ukinjikagia kindu akimwira nani wakuwe momuthi nani rucio yakire yakwa ndagitete nyingi muno tondu kone amenyete na akamurekereria ri ni angiamwirire o haria kiambiriria-ini wakua hurubaru imwe iwe nani ukanengera we bata ni umikinyie simple ari maica-ini maitu na muturire-ini witu nituroraga maundu maria mutari maguru ugacoka kunegena tari muthoni uria anegenaga akiuga ati nirahoya Ngai atonge na ndaratonga andu aigua mwana ucio na macini ya kuhura nguo ona gitonga oru araingiria Nairobi ithu turehurire nguo nginya yake guikia hau igathiuruka ekauma inyu ithu kuria guothe twakombore tutiimbite tugurite macini ya kuhura nguo tondu hatiari kuria twakombora gutiari itagwo ndu provision ya gwikira nyamu iyo riu igwa muthoni kuria riu akomborete etena nginya provision ati thitima ya kuu ni ina hinya wa guthiurukia macini ithu turaguria macini ndiona gatutire oranga tutire macini icio ni twaria Ngai thuka tugitigana nacio ni ndu wako nginya ukurora thitima ukoragia ukate tokeni tondu ya rume icoke irume na microwave mbuno nginya igambe kuu amwana witu enayo era kiria oyo uri muthoni no nginya akorwo anditaga muthungu ati muthungu uguo ni muthungu bola aya ni da muthungu macini arakorwo ndio macini yo ira igoro uti macini ya guhura nguo ya 10,000 aza no akare ndironete ciikuo riu no the cheap up the kwina cio riu cia raithi no igukuru ya kuhura gasipo kwina tini to raithi ciikuo caina ri caina kiria ungienda ndikenda takona kio agujira wone karisi wakarisi wa haria kire haria kama karisi je ngeregia muno ajira atiriri twega agwa China ri tari ungera kindu kuhuthira thiko ithatu makona kio kindu kuhuthira mweri mena kio kindu kuhuthira miaka na miaka makona kio we bata ni uthio usagure the same even with those things agato kiuge bata ni kwamba ku appreciate what God has done for us and it is a lot even kuheo muriu wake wa mumwe yes okay atukuire nigetha acokie uiguano witu na Ngai uria worite that's a lot but ahadi zake Bwana ndio na amina ndio na amina